ndenda kwira county assembly you have the mandate thondeka mawatho ma mai devolved ni manyu. Abunge kuma kaunti ya Murang'a kuria governor Mwangi wa Iria na mũrũnene wa Nairobi Mike Sonko maunanire Njung'wa handũ ha gũtuthũra icanjama. Mumemerekia Jackie Maribe na mwendwa wake Joseph Irungu gũikio rumande nginyagia Jumatatu ya kiumia twerekeire rĩrĩa magetika thitango cia ũragani. If IEBC will conduct a referendum the same way it conducted last year's election, then will we have faith in the referendum? Atongoria kuma rũgũrũ rwa bũrũri kuga no mũhaka IEBC yũmbwo werũ mbere ya gũtabanio gwa kura ya mawoni. Na cemania na Mike Lwande kuma mwena wa Westlands ũrĩa ũhũthagĩra mĩcoroko ya na ndũmĩrĩri ngũrani o ũndũ ũmwe na kwĩyonera ũboco wake wa o mũthenya.